Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Alimu aya a JSS ala mandikirwo magitwarwo primary school makiandikwo ta intern matiri kindu monaga gutiri kindu monaga tana nyuki ino ugiregwo 10,000 gutiri kindu ungihota ona kuriha ginya nyumba ino matiri ginya na tigiti ginya wa guthiaga wira mathomithitie na thina muingi muno mwaka ucio wathira na riu thirikari ni yamereire ati mwaka uyu wathira ni makandikwo nda permanent and pensionable na riu mwaka ni guthira urathira na matiri marandikwo ithu turera thirikari imandike ta permanent and pensionable Kuppet power alimwe aja essence matikaragwo na insurance cover matikaragwo na house allowance no tufeca manini maheagwo oguo na ni madidactagwo ginya house levy gutiri mushara menaguo niko turaguraga ithu turaugo January alimwe othe bakonifamwo into permanent and pensionable todo ne wega andu mamenye gutiri githomo gikondo gigithi na mbere JSS ucamanĩtie haha umuthi kurugama na arimu aya a junior secondary na ni arimu qualified mathiĩte university otari aki no riu uhoro wa contract ni uratuma maigue ta mataiganĩire tondu nginya mbeca iria mararĩhwo mbeca itangĩhota nginya gũkombora nyũmba warĩha mwarimu 17,000 na nyũmba gũkũ taũni ĩno ikomboragwo 20,000 ona nyũmba no akĩhota gũkombora mwarimu ũcio nĩ arenda kũrĩa amwe mena family mutikone marĩa nini ũguo mena family haya at the same time muturire ni urituhite muno mwarimu uyu ginya tubejera tu ndagihota ginya na ni ura expect ni akaroka rucio cukuru athomithie ciana wakeri kuria cukuru mari marathomithia subject ginya mata trainetwo marathomithia subject ta icio ura iguiretwo technical mwarimu ucio ndoi mwarimu wa CRA arero athomithie chemistry na ni gubozo mukeragwo ati JSS iro ina arimu eri thomithie subject icio ciothe so oni guturenda government metikire mathikiririe tondu there is a solution at the end of it. Push these teachers to permanent and pensionable status macoke arimu aya JSS itwaro secondary kwina arimu qualified matari na wira. We shall never be divided.